Uma mucemanio uria mutongoria wa NASA Raila Odinga oimanirire mwerekera kuria rumereri yake thutha wa kuregana na moimerera ma githurano kiria kirahotanirwo ni President Uhuru Kenyatta. Tore ari mutugo micemanio ya Odinga egucagiriria aria manyititwo geni na aria matanyititwo no yo nduma no tiganu. Thegia gukorwo ri mucemanio wa keheri-ini watongoria aria mathuritwo na ciama iria ikoragwo rungu rwa NASA kwenyanake cikuriungaga kou na riria mumemerekia wa tabarira ya Kiririmbi Francis Gachuri arikirie riboti yake ya thaa 7 nyanake ciambiriria kumutharikira. Mũhũri wa mbica wa ceceni ya NTV Jane Gatweri onake ndanatigwo thutha itharĩkĩra-inĩ rĩu akĩgirio kũhũra mbica mũruna we agĩtharĩkĩrwo. Kihumo gĩa itharĩkĩra rĩa Gachuri nĩ gũkorwo atĩ arutaga wĩra ceceni-inĩ ĩrĩa ĩrambĩkĩte mĩtambo ya hinya kũmemerekia moimĩrĩra ma gĩthurano makĩregana na ithabu rĩa gũkorwo atĩ makĩria ma andũ milioni 7 nĩo mareyumĩrĩtie gũthurana, ithabu rĩrĩa rĩranĩrĩirwo nĩ ceceni cia Royal Media Services na rĩrahũrwo njeki nĩ moimĩrĩra ma IEBC. On behalf of NASA, I would like to take the earliest opportunity to extend our apology to the entire media fraternity and more specifically to the individuals who are injured at the NASA PG meeting earlier today. We regret the incident and we are following it up because that is not part of our attitude and our relationship with the media. Specifically to Mr. Gachuri, who was molested by some rowdy youth who was completely uninvited to the event. I have spoken to Mr. Achira Waruru and apologized to him, and I think we should let the matter rest there. Urugamiriri wa Royal Media Services utongoretio ni afitha murugamiriri wa Shira wa Waruru ni witikirite muhera wa NASA no ukamenereria giko gya gutharikira andiki a mohoro. Ministry ya ukinyaniria ni kumithitie gicanjama kiu na kio kiama kia andiki a mohoro gikiuga ati no nginya andiki a mohoro magitirwo kana mage kumatha mohoro kuria kuonekana ta gutari no gitiri wa kuigana. It's not a mistake. It's not a crime for Gachuri to work for Citizen TV. Yes. If you guys have a problem with Citizen, address it to the management. He's a staff, just like all of us here. We are all working for different media houses. Why should somebody be subjected to torture and victimization because of working for media houses? Ngwatanĩro ya andiki a mohoro ma kĩũteti onayo no ĩroria ikinya rĩa naihenya rĩtacũkio. Gachuri saizi angekuwa ametoporoa macho, tungekuwa tunaongea nini? Rĩrĩ ti rita rĩa mbere arũmĩrĩri marerĩkana nĩ ngwatanĩro ya NASA gũkorwo makĩhũra andiki a mohoro kĩmera-inĩ gĩa gĩthurano kĩa Njoko. Endeni bwana. Baba pia anajua keki. Muthenya wa gĩthurano mwandiki wa mohoro wa KTN News Sophia Wanuna nĩ ahahũrirwo nĩ nyanake erĩera-inĩ akĩmũrĩka ũrĩa maũndũ maikaire mwena wa Kibra. Na ũrũmwe andiki a mohoro kuma gũkũ bũrũri-inĩ na mabũrũri ma nanja makũnjire ibarĩ ciao na marega kuoya riboti ya mũtongoria wa NASA arĩ ofici-inĩ cia Wiper, ũndũ ũrĩa ũtũmire macenjie kũrĩa mũcemanio ũcio ũngĩkĩirwo na maũtwara ofici-inĩ ciao kwa Kenya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.